Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi inya muhari wa mbere ikuga atiriri, nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa, niwe wanahe miaramano ndage hatikaini, nginyeria wega waku ihoya riakwa ukiriigue. Theophilus Church tumbaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu, utheru na uhoro wa ma, na nikio turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Ndaguthathaiya wikarire gitaini gia thamaki, ndaguthathaiya muthamaki uri tha, ndaguthathaiya gaturume kaririri, ndaguthathaiya Ngai wombire, ndagutugiria muno ni tondu wa utugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya Ngai. Wewe haweza, wewe haweza, hivi leo nimejua wewe waweza. Tukimuhoya na ma na roho, bararitie moko maitu na iguru, tugikwira guthera wi mutheru, kuyokeka wi muyokeku, utugira ni utugirite, kunenehio ni unenehetio, kuinamiriro ni winamiriro Ngai mwene hinya wothe. Ni twaguthathaiya tu, twakunenehia tu, twaguturiria ndu tugikwira wi munene, wi mutheru muthamaki uri tha, twaguthathaiya. Ni uthondekete miturire itu, twahiuka mienena yothe yumaga huho, tondu niwe athamakaga, ndurekaga tuinuke moko matheri, ona twainuka muthenya umwe kana iri, niwekiraga kindu moko-ini maitu, twakuhe ugoci. Tumugoshe. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Enorenga imonana, Ega imonana gayore toraga, kanana te aburi tole akai. Ega imonana gayore toraga, Kanana Tuigue na tukayane kiugo kia Ngai mutura muoyo. Macio maru maregerete ni mekwihanda wega, macio maroneka ta matangiumagara ni mekumagara, na ni meguthie makiugaga ni Ngai uhonoketie, ni Ngai uhonoketie, ni Ngai undeithitie, ni Ngai utharite, ni Ngai undutite gikuo-ini. Bwana asifiwe sana. Turathirwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mitino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwitiria security njega mwaka wa 2023, biashara cianyu itikuhingwo, mutikubutwo mawira, mutiguthika aciari anyu, mutigukua, mutiguthika ciana cianyu, muri atoranirie. Na turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13, ire ikuga atiriri, Samueli agikioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina, naguo roho wa Jehova ugikora Daudi ena hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi. Ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Mungikaikira kigongona giki mutengeretio, mwathiriirio guthira, mwanyitirira hia cia kigongona, maundu manyu magacoka muoyo. Oroho tulianire giathi kia Mwathani tugitongorio ni maandiko matheru thiini wa Johana 6 muhari wa 54, ire ikuga atiriri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. Heo kanya ga gukorwo tukiria mwiri wa Jesu Kristo na tukinyua thakame yake, o uria maandiko Jesu atigire watwira ati twikage ukaige kaigi na kaigi
tukuririkanaga turikiria mwiri na kunywa thakame yaku. Nyitanira na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩyo yumaho. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo. Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera, warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega. Twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe. Ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra. Nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Na Ngai witũ arokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũyũ werorera Theophilus na tabarĩra ĩno yumaho. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtuge ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our paybill number, ũgũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke paybill number. Paybill number ya gwĩtio kwandĩka 400-1981. Wĩkĩre amount and then wĩkĩre pin ya gwĩtia account. Ũkwandĩka o Theophilus kana wandĩke okorwo nĩ offering, okorwo nĩ partner, no okorwo nĩ tithe. Wandĩke kĩrĩa ũraruta, gĩtũmi gĩa kũruta offering ĩyo nĩkĩ, na Ngai witũ akuonekanĩre. Na no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ. No ũhũthĩre yakwa, njĩtagwo Reverend Rachel Kuria, yakwa nĩ 0721 237 982. Ĩno yandĩkwo haha 0721 237 982. Na no ũhũthĩre ya Bishop nĩ weno 0720 44 34 64. No ũhũthĩre ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. 0722 470 544. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩyo, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ũtungata ũyũ, gũtũnyitĩrĩra na mahoya na gũtũmĩrĩria na kũruta icunjĩ ciaku ikanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoera ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwĩroreri wa Theophilus, ũyũ tũrũmagĩrĩra, ũyũ twĩroragĩra, ũyũ rũgamaga na mbia ciake akarũgama na ũtungata ũyũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũrĩa ũtarĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai akuonekanĩre nĩ kwĩrorera Theophilus na kwĩrorera tabarĩra citũ, na Ngai witũ arokuonekanĩra. Bye bye na Ngai akũrathime.
Pillars TV, Murata wa Ngai. Mummy
munene tondu saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu Uyurwo ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu
Thank you so much. Mwathani arogocwo tugatia na kwambararia ritwa ria Ngai witu na tukanenehia ritwa ria Ngai witu ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku maundu-ini mari mothe. Getwo Pastor Dan wa kure Theophilus Nakuru branch na ngagitia ritwa riake na ngambararia ritwa ria Ngai witu. Ndungataga kigongona-ini kiu gia Theophilus itura ria Naikuru nikuo ndihokeirwo Nakuru at large ugo ni Nakuru region nikuo ndihokeirwo ni my Archbishop John Githire na my Bishop Rachel Wangari na ngagitia Ngai ni tondu wa undu ucio na ngakiambararia Ngai witu na nganenehia Ngai witu ni tondu wa wega na utugi wake na tha ciake na ukaru wake na ugitiri wake. Uguo Ngai wa mwathie na mbere na kumurathima na kumwenda na kumwika maundu mega. Ni hinda ringi riega riria tucemanagia o muthenya wa Jumamothi tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova kigongona-inĩ kana kigongona-inĩ gia Theophilus TV na nĩ kuga nĩ mũrata wa Ngai. Uguo tuika mũrata wa Ngai rũcinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ nake Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ndĩrĩ nyika studio twina ndungata ya Ngai Bishop Karo na ngagitia Ngai nĩ tondu wa ũndũ ũcio na ngambararia Ngai witũ nĩ tondu wa ũndũ ũcio. Ngenda tugeithie na handũ-inĩ ha cameraman witũ etagwo Ibra na producer witũ etagwo Pastor David tugagitia Ngai na kugoca Ngai nĩ tondu wa ũndũ ũcio. Tugeithie Pastor Karo na acoke atuhingurire na mahoya. Amen. Thank you muno Bishop Dan. Amen. Ni undu wa kanya gaka na tugatia Ngai na tukamwambararia ni tondu ti kawaida. Niguo Gucemania ringi ti kawaida. Ni hinya wa Ngai ni tha cia Ngai ni utugi wa Ngai. Ni ndire na uru ni honokete Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ni arithitie ngoro yakwa na akamenyerera na ngagoca ritwa riake itheru ni undu wa wihokeku wake. Na ni ngeto Bishop Karo kuma kure Machakos County na itura ria Joska Mtalia kuni kuo ndungataga na ngakihokero Machakos County na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa utugi ucio ni tondu ni utugi wa Ngai na Ngai ni akoretwo mwihokeku. Ngai ni aturithitie wega, kanitha wa Ngai ni mwega na twina thayo wa Ngai na tukagoca ritwa riake na tondu nderohoithie ke tuhoe ni tondu Ngai ni mwega. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakwambararia muno rucinĩ rwa mũthĩ Ngai. Amen. Ndakunenehia na ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku mwathani. Thengi ni undu wa gutwenda Ngai, thengi ni undu wa gutuiguira tha, thengi ni undu wa gututua matigari maku mwathani Ngai witu. Oh yes. Amukira ugoci wothe ni waku mwathani Ngai witu. Amen. Twagutia muno na twambararia ritwa riaku itheru Baba. Twakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki rucinĩ rwa mũthĩ. Utuika wa guthamakira ngoro citu na meciria maitu mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengi Ngai ni undu wa kigongona giki gia Theophilus TV Baba. Ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuika wa guthamaka, tuika wa kuonekana Ngai na njira mwanya Ngai ni tondu wi Ngai mwihokeku Ngai. Thengi ni undu wa aria othe maratuthikiriria na aria othe maratwirorera Ngai. Marathime Jehova Ngai wa matu-ini no meke maundu mega na motugi Ngai. Tukirianira irio ici cia kiroho mwathani wa matu-ini tukinorana Jehova Ngai wa matu-ini kuhitukira kiugo giaku githeru Ngai. Ndakwĩhokoro hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Twagũtĩa, twagucokeria ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani Ngai wa matu-inĩ. Reke kĩrĩa gĩothe tũgũthoma mwathani Ngai wa matu-inĩ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai gĩtuĩke gĩa kũhandĩka thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani Ngai witũ. Nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩ tũnyihe na nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhandĩke ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nokĩo
kĩngĩtũhonokia nĩ twagũtĩa mwathani Ngai wa matu nĩ tũteithie mwathani gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai. Help us to be the doers of your word, O King of glory. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, O God. Oh my Father, my God, we bless your name and we worship you, my Father. We decrease, you increase, oh Father, my God. We disappear, you appear, my Father, in this show, my Father, in the name of Jesus Christ. We bless your name and we worship you, my Father. We adore you this morning and we exalt your holy name, my Father. Ni wega Ngai twaguteana twanyiha muno Ngai wa matuni onekana no thamake ni tondu wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Ngai wa murathime, Ngai wa moyo wa mwende, Ngai wa moyo turia muhithite wega-ine wake, turia muhithite utugi-ine wake na turia mumenyereire maundu-ine mari mothe, and we thank God for that. Ni tondu wa gutumenyera na gutugitira muthenya wa umuthi tutongoretio ni ndungata ya Ngai. Ni kuri na kindu gitagwo gikinjohete guoko-ine gwakwa na ni giteithagiriria mundu no muthi uyu mundu wothe ingiuria kiuria ndangiaga undu uria anginjokeria tondu ni ararora tha uthira twari horo wa kindu gitagwo matha tondu mundu kogwe na matha kana na tha ni tondu wake nigetha umenye majira uria matarie na uria mahana ungiakumenya matha kana ungiaga kurora matha no uri mess maundu-ine mange na no gukora undu mwega kuwikaga wawika ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire matha wakorwo ni undu mwega no tondu wawika ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ni guthukia watho wathukia tondu rawika ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire no rawika no ukorwo wi handu haria hakwagĩrĩire no geka undu ucio ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ta rĩu njiraga ndiarĩria praise team ya Theophilus na Ikuru nĩ ndĩmeraga ngamera andũ a Ngai tathikĩrĩria na mũigue ono ngĩkorwo wĩ mũini mwega ate mũini mwega ate tore ndaiguire Ibraraina nĩ mũini mwega mũno nĩ mũini mwega mũno ena thauti njega ya rwĩmbo ono ngĩkorwo wĩ mũini mwega ate no thĩinĩ waku ukorwo uroka hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrahunjio nĩguo ũrenda wĩini waku nĩ tũrĩaga bata waguo tondu mũini akĩrĩho na nyĩmbo ciĩho no ihinda rĩrĩa roka kũina nĩ rĩtagĩrĩire ũguo nĩ kĩndũ atarĩ nakĩo gĩtagwo time management ndamĩrĩ ndaremenya no menye waga kumenya mathaa ni mundu ni kwĩrigwo erigagwo ukaga kwĩtaũkwo ukaremwo no karigwo gwĩka atĩa mũkoranwo na Ngai atĩa na njĩra ĩyo tondu wambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa mataragociria na matarateithia Ngai ũyũ witũ ũguo it's all about doing the right thing at the right time being at the right place doing at the right thing ni tondu wa mathaa ndarora mathaa ni ndimenya atĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ni kwagĩirwo from thaa ĩmwe ngorwo ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV ũguo na ndĩ mũnogu atĩa no nginya thaa ĩmwe ingĩkorirwo njũkĩrĩ thaa ĩmwe ndĩngĩkorire ndĩ bara ngĩũka no nginya ingĩkorire kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tondu nĩrĩo gĩthaa kĩbatie gũkorwo ndĩ indoors kurora matha na mũndũ nĩ gũ create a creative time gũtirĩ hĩndĩ karo ihinda rĩa na kinya ugate now this is the right time of doing ABCD mũndũ nĩ gũ create gũthondeka ũndũ ũcio nginya ihinda rĩu rĩaguo rĩkaingĩ ũkaũ fix ũndũ-inĩ mũna
ndina program ya kindu kinana kinai kumikate ni kumikritira umikiritagira handu ukamifix handu ini hau wa mithondekera uguo it's all about kuthondeka kiria kiagereire kuhaririria kiria kiagereire Mathani ya Rogosho. Amen. Uguo ni wega ari na ari ithe bitu kumenya gutauko uhoro wa kindu gitagwo time. Karibu. Amen. Thank you so much, Pastor Dan. Ni ndo docio na ni ma agikorwo gwe kindu gikoragwo kikihuthika uru ni time. Na ni tukurora Jesu Kristo augire ati uhoro wa time. Na ni njui Ngai ni egutwika maundu mega na motugi tugithie na mbere. No ndo wa mbere uri ingienda kuga uhoro wa time giwa na githungu, it is the passing of life. Ndo wa mbere it is the passing of life. Tariu ora turathie mahinda marathi magikaga ate makihitukaga. Tariu ndo uri urekire thaa 3 ira kana thaa 3 na thaa 4 ndo ucio ndugacokera ri no ahituka ndo uri urekire no ahituka ugutura wikiririkana na nikio tugaga it is passing of time tondu ndo ucio ndugacokera ri no ahituka mathaa mau ni meka ate ni mathira na ni wega kuria atiriri tondu muthenya wa ira ni urathirire ri urekiri atia the question urekiri atia to ni urahetukire thini wa muturire waku thini wa family yaku thini wa tungata waku thini wa ngwataniro yaku na Ngai mathaa mau tondu mathaa ni mathaa 24 na kuri undu njugaga tugitara no horo wa tithe turuta 10%. Mathaa tungiruta 10%. Na twanabundithio ni mama. Mathaa 10% ya kiria ya 24 hours ni kuga atiriri ni kuga twina mathaa mere na dakika 40 2 hours 40 minutes a day. Arisho wangiro go set apart. Ishi ni mathaa mako na mathaa mako na mathaa mere magima na dakika 40 dakika 40 riu ni wega mundu ukiuria kia mbere uria atiriri ndirekiria atia muthenya ucio urahitukire ri tondu urahitukire na mathaa mau matigacoka ringi muturire-ini wa mundu ni mathie na ni mathira ya kerere. It is your most valuable resource ni kitu cha dhamana sana resource mathaa tondu ngimahuthira uru ni uguo ti uri ungiuga atiriri mathaa maya ri ni ngwika atia ni ngu save uri waigua mundu akiuga ni ngu save mathaa maya ndi ma save ni gutire ndungitita mbeca ati ni ukuingira thini wa uwe ni wa save no weka atia ni gu save ura save mathaa ati ukamahuthira riu ni ndira savire mathaa maira ndenda kumahuthira muthenya wa umuthi ndungi save mathaa mathi ni maika atia ni mathi Ngai arotuiguira tha ni tukwira gorio aritietagirira muthamaki ritietagirira muthamaki ritietagirira muthamaki na gikoragwo ikindu tuhuthagira uru na gitwikitie thini wa mathina ni mathaa gigaikia the families kiria thini wa mathina ni mathaa tondu family tari ungirora akorwo ni ta family ri ukoraga mwanake haria giti-ini kiria mwiritu ekona iria nyina ekona ino ingi ithe ekona iria ingi waingira nyumba iyo ikirite uru
no ukorwo TV on na indo iria ingĩ ciothe on, no mko hapo mmenyamaza mukirete niki tondu mwe thiini wa mtandao o mundu kona yake no ukirete atia uguo shaitani ni yiyete kada yiyete nyamuia communication gotiri gutire communication ona maundu mungirabangire ka mwariririe kana mwike atia kana utare ciana kana guthii atia gutire shaitani ni yiyete there is no time no kuna time area ya thimu ya kuingira thimu-ini na gukorwo ithe your friend riu ni thimu riu kiria kuwa mathaa maingi niki ni thimu o mundu ekona yake na gutire kindu kingi mareka agika maundu make agika maundu make Jesu Kristo ni ugire uhoro wa mathaa thiini wa Johana muthikiriria witu turaririria uhoro wa mathaa na how you can use it na wa mahuthira wega kigo kia Ngai ni kiaragia ni gwakinyire rita rimwe Pastor Carl ati muthamaki akiorwo ni toro agiathana ndeherwo ibuku rithomwo mbere yakwa Johana cigana wa mbere kana John cigana kenda mwari wa 4 agiathana ibuku riuke rikiguurio ciuga thomero maundu maria meho na riria riakinyire he ritwa ria Iburari akiuga tambai murugame hau mundu ucio ri twathoma hau ni atia twamwikire ni atia twamwikire uguo huthira ithaa riaku wega nigetha kiria gikwandikwo muthenya ucio at the end of the day kuria kindu iguru ririandika kuria icokia icokia riaku ni ririko icigana thome kenda mwari wa 4 ndathoma marua ma Johana kenda kwambiriria muhari wa 4 producer witu ni Junior gutwandikira DJ Kevis undu kuri no turute mawira ma uria wandekirie tumarute riu kuri muthenya riu kuri o muthenya utuko ni uguka utari mundu ungihota kuruta wira gutari mundu ungihota kuruta wira utuko ni uroka na kwa Jesu Kristo ni amenyire ohoro ati as long as it is day ni kuonania mundu ucio muoyo tondu as long as it is day muthenya ucio wewe muoyo muthenya ucio weka atia we must do the work of him who sent me turute riu kuri o muthenya utuko ni uguka uria ibuku ni kuhingwo rihinga no ndirakiona itongeoria thitima icio njire thome no kuhingica uguo kiria ngwika kiega ri na niguo nyonaga gutindana na horo ucio mundu ucio akiora ni guteceka reka ndirathoma na ndirona kindu uguo the best option ni kuhinga nyambe ndigane no ndoriko nyambe ndiweherere nyumagare ndithire uguo ibuku riu ni rihingagwo ni rukinya rita ria kurihi ni kinya rita ria gucokia riboti ya kwicokagia te uguo na njire ngiturerwo undu kuri no turute mawira ma uria wandekirie ucio niguo undu uria kuri ucio niguo undu uria kuri ni kurekio reketie ni kurekio reketio urute wira uria wagwikire atia wa gutumire uria wakurekirie na koguo Jesu Kristo ni amenyire atiriri atire maida magute Jesu Kristo ahuthagira every opportunity na kamihuthira wega ni jumaida riria turarora uhoro wa time tukirora uhoro wa Jesu Kristo arari uhoro wa evangelism uhoro wa guthara aria meki aria morite maingire thiini wa thamaki wa Ngai maingire tondu hatire na magi
atire na mahinda na nikio arauga no nginya ukiarute wira uria Ngai ekire atia amutumire na wira wa guthie ki mutharabaini tondu ucio niguo Ngai atumire ki atia nigetha ahote kuonokia kirindi Jesu Kristo ni amenyaga na ithuĩ no nginya tumenye mathaa maitũ turamahũthĩra atia as long as it is day ni atia tureka tondu utuko ni uroka no utuko woka gutiri mundu uhota kuruta wira asa utuko ni ki gukoragwo ni nduma gukoragwo andu mahota kuruta wira niki ni undu wotheri tondu andu ni megugithie mamaki magiria thitima ni kirikuo tondu ni gugikoragwo 24 hours kiria no riu nduma tauga atiri gutire matawa gutire atia ni kuhambata kuri wira ungeruteka gutire wira ungeruteka ona guthie tiga riu kuruta wira ona we guthie ni kuhambata urathie wigate ukihambataga na riu ri Jesu Kristo ni auga atiriri utuko ni uroka riro te ukorwo wiho gwekiri atia kiria watigire ri to no nginya na mbegu iria wahandire no nginya iki atia irute wira no nginya ndingitigwo guo no nginya riruta wira iria wahandire riria kwari muthenya ona hale nturerwo twandikirwo ni DJ witu aratwira atiriri nyama producer I must work the works of him who sent me well it is day well it is day the night is coming yes when no one can work the night is coming na riu kuri andu makorereirwo ni the night iyo tondu matiarutire wira in the day ona taringithania undu ucio no njira ino atiriri Pastor Ka mutumia wa rika riaku utakenereire wiretu wake thici ni aretwo cucu na ni abati ukorwo ari ona iteo ciake cia ukorwo ari rika-ini ri na agicera na atumia a rika ri no tathio mukore ekirite kamini turite mekirite midire irakinya guku na ni kwikania na kwika maundu ma githemba giothe kindu kia mbere wacemania na mundu ucio ri wambaga ukona mundu wateire hinda ya gwika maundu mari tondu mari ureka thaa ici ri ndwagirwo kumeka thaa ici ni kwari na hinda ria kumeka ici batu kwa mutumia very decent ati no nyitwo guoko mami tutware handu hana mami tuthii ugatwariririe kindu kina mami tuthii ugatutware ndu-ini muna na nikio njiraga mundu na ninjaragia kaingi kauga ona kihonokio-ini ihinda riri Bishop Karo Ngai akuigite guku hari kiria arenda uthome na horo wama wa guthoma miaka ndiraikara hau atigagwetera ugatonya kira asa miaka no ireka ati no igakinya rita wambuye kauga reke turehe mami okia mugeithie no kia tuhoere kirathimo na mne mawoko gakora rika ria wambuiri yothe ni rihurite rumu-ini yo na we no we mukuru ni we nyina wa ciana iriko to ni ciana cia rika cia ciana ciaku ria ciana cia kana rika ria ciana kana gaku uguo no ngino ri mariria kiugo gia Ngai o ma encourage no marathime korwo ni waregire gwibundithia ihinda riria Ngai agutwarite kirathi heruga no muthocokage ciana cio cietarie kuigua undu kuma kuri we na we utire kiugo ona kimwe wanekera ngoro gutire ona rimwe wanahoithia rigathira tondu agire na ihinda ririku rwanda kwake mahoya yake ni mahunjia ihunjia kire kiahunjia nirikinyaga ritoge tondu niyo rugamite ndungiona muhunjia ndungiona ru niwe ciana icio cietaire utuko ni ukire no menya we na ciana nguru piu kiroho uguo ni cira expecting mami arie kindu kinoritu kini mami muhonoki you can imagine ungire cucu wake gongona okiarie na niyo na ndagwakinya ni kwaria ndaria maundu menoritu wa Ngai kumukira kini giconoko kihana ati na mami wake gongona gaitheke kuria ri akenirie muno ende
ende amaoya yagorire tukire na riu kengwire Shosho wake wabona aririe ta a theologian undu ucio wangenirie muno ati na ni andu aingi muno matamenyaga ndeto iyo augire atiriri aragia uhoro wa the Ark of the Covenant akiuga riu thiini witu tiure yatura ekuago tiure yatura ekuwa ekuago thiini witu na andu matikoragwo magitauko meciragia riu ri mandiko ni maugaga atiriri ati tuthie tugicemaga nyumba-ini ya Ngai mundu eciragia ni guthia cemete aca ti guthie ucemereire na micemerere ya kiria ya mawiko aca ni kiria ukuite thiini waku ri uragikua atia tundu ino niyo nyumba ya Ngai. It's all about time. Timing. Matha na nä gå ndä rauga atä rä rä andå aingä nä makorereirwo rä u nä ndume ä no ndume ä roka tondå rä rä a kwarä må thenya ciana inini matiacikaririe thä matiacitarire rä u rä rä a ndume ä no ä korereirie andå atä ciana nä ithire kundu na kä no rä rä a kwarä må thenya matirari na ndwahuthirire ihinda rä u na njä ra ä rä yagä rä ire biacara-inä nä wateire ma opportunity rä u nduma nä å kä te no rä rä a kwarä må thenya rä maå ndå marä a wonaga mbeca na ndå na kä wacitwaraga ndatå raga onaga kamitheke tå mere å guo må ndatå raga onaga mbeca no meatä å rä a rathå kå ma mweri-inä wa Dithemba tiguo må ndå atå rathå kå ma mĩeri yothe nä gå kinya rita season ä gacenjie å guo waga gwä banga season-inä ä yo nä tondå wa season icio ingä na nä kä andå mahandaga Pastor Kai nä kä andå mahandaga tondå tå titå raga må gå nda tå handaga aca tarä u gwitå ndorethia rä cia gwitå tå rä a kä mera gä kä kimwe tu inaia kimera kimwe ucokio miss kimera-inä kä kimwe nduma ä yo ndägåka no ĩgagũkorerera ũgathiĩ kũhoya ũkĩendaga na ũtekwo no wakorerwo tondũ rĩrĩa kũrarĩ mũthenya ndũnahũthĩra mathaa mau mwega ndũnahũthĩra ihinda rĩu ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa angĩ makĩhanda we ndũrĩ kũu koguo nduma ĩno the night that is coming no ĩgagũkora hĩndĩ ĩyo ũmenye thaa ici nĩ gũthaithwo thaithagwo thi fasting no nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka ndũgathaithwo niĩ he hĩndĩ ndathaithagwo thiĩ no ũmũthĩ ndithaithagwo rĩu niĩ ndirakwĩra ndeto cia mũndũ ũkona hĩndĩ itarĩ na shughuli cia fasting nĩkĩ aca no ndarĩ mũkĩri mũno ngathi kanitha tene mahoya no ndirĩ na shughuli cia whatever fasting kana kĩ ona ingĩabangirwo nyue banga-inĩ nĩ ndiganĩirwo ndarĩa no ũmũthĩ ũyũ ona ndiragwo nĩ mũndũ wandiragwo nĩ mũndũ na wamenya kĩrĩa ũhoro wa mathaa kĩega na mathaa ndĩkoragwo na mũthĩni ndĩrĩ gĩtonga ndĩrĩ mũthamaki ndĩrĩ ũ o mũndũ kwa mũthĩni gwa gĩtonga kũheanĩtwo mathaa 24 24 hours gwakorwo gĩtuko naguo no gũtuko na gũkiuraga mbeca no gũgũtuko kwa mũthamaki kwĩna mathaa 24 kwa mũthĩni ũrĩa no wĩthĩ biũ no 24 hours ndĩrĩ kũ discriminate ati kwa mathaa kũrĩa rĩu nona rĩu ũrĩa nĩ ũndũ kũrĩa ena mathaa 40 aca akĩheo 24 na nĩ 24 hatirĩ nĩ mũiganania hĩndĩ twararagia na mũrata mwende na Bishop RK na Bishop tũkĩaria oro ũguo rĩ tũkĩaria ũndũ tũkĩgweta ngatwarĩre cira-inĩ rĩmwe na mũrata mwende tũkiuga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa wone mũndũ arehotha
kutungatira Ngai atekonoga ni ku imagine undu ucio wanauhoera. How many times have you desired for that thing and prayed for? Ngai ni acoka ni ahingura that door, ni atuma undu ucio kinyane. Ni ri undu ucio wakinyanira ri handu hawikirire kio times 2 ri we ni ku relax weka atia relax Nino aberia nyingi gutindiko wiki undu ucio na niguo urahoyaga undu ucio kinyane na murango no wahinguka no anduraruta wira runigi no wahuruka urenda gutindiko urute wira ucio kana urute undu ucio uguo it's high time ndukanetikire muthenya ugatuka utayuritie kiuria ni ndiuragia maingi muno muthito ni gwatuka ri ni atia ndeka uthamakine wa Ngai kuri ngoro ndahunjiri ni atia weka hindi turari na mahoya Pastor Karo ikita igere uguo thiru na mathiko ithatu tobageria Friday Saturday na Sunday ndauga turari uguo titwe namo turari na mahoya na tukirikiriria ri ni twari na uria mundu ukaga with a lot of expectation Ngai witu ni egwika Ngai ni kuhingura njera but it was very different. It was mone murare na toria Yesu Kristo it was very different. Tukirikiriria tukirigiria mahoya mari tofauti mahoya tofauti pio handu hau mekirima-ini ugete ati giki nikio ndegwatira ni tothiete cukuru ukahurwo uguo niguo twekire twahurirwo ni roho wa Ngai twahurirwo ni roho wa Ngai na ni kurikiriria twarikiriria ma the last minute no twahurirwo ni roho wa Ngai tukihurwo ndeka na nuthu tone ni ndakihunjagia kihunjio kiari ndaharireirie wira wa matukio ndahunjirie na ndageria kuhana ta ndiraingira na no kio ndathomire no ndageria kuingira iria ndirendaga ri ngikora rurimi rwakwa ni rwa change automatically within a fraction of around 5 minutes to ningirikiriria ndagika 5 ni ndaugite uria Ngai endaga wothe ndagika 5 tu ni ndaugite uria wothe Ngai enda na ndagika within ndagika icio 5 kanitha ithuothe twari the tutiritie maruna ni kurira turari tuhuritwo ni Ngai ndagika 5 na rugo nigo twarikiririe ihoya ritu na kuhurwo ni roho wa Ngai ni tumuoka ige kuhoya niguo tuoragio ni roho wa Ngai Karo noka kuhoya ringi na wirega ha kuhoya kiria ndakunengerire ri ugituirie kabati na ni woka kugira kindu kingi na kiria ndu rarutithia wira gituire kabati no ni woka kugira kindu kingi nyingi thio kaige kabati ugutoro ithagio ni kiu ni ndakuhonokirie urenda kuhonokerie muthuri waku urenda kuhonokerie murio waku weri wikite atio thamakini utone ndakuhonokirie ni mariku cenjetie na ugarurite thamakini uyu kana you are just there ni mwashiragia kugari ni ndarekereria riu ni ni twagira riri ongeriri ura twaingerio no akuro tacoka ini ndia mutire mwikira ite urugari kanitha-ini gwako ndia muhonokirie mwikira ite urugari thio gatungatire kiu ndagwiheire thio rutithie wira ta imagine Jesu Kristo Pastor Dan dine wa gwicira ni Luke hindire ari na Simon magitega thamaki Jesu guo akiroro guo akiona kare ne gatarwe gataru kare no thiga hujie opportunity Jesu ere onaga no ginya giame gutirite uria kwagirire agithia kira Simon kiria tabuteka tita butino tadonga gongiria ari abere akigira akiana kio kia Ngai
no korwa mungiria turi kiria no tukoga ari ure tugithi gutinda tukira aria ni megutuigua aria ni me Ngai atuteithie. Tutirahuthira mahinda uria kwagiriire. No tukoni uroka. Ndugutura na that opportunity. Ndugutura na that opportunity. Ndugutura ni uhuthire wisely opportunity. Ndugutura hunjagirio. Yasa. Ni akinya rito na we hunjie. Ngai agwite kia hinya. Okora ndikaunjie. Kengwere atiriri. Mutumia igwite undu ati aregire guka guthia kanitha to nero ni muhunjia ni ukaya na kiugo kia kiriai akiuga ndagathii kanitha to nero ni muhunjia niwe uria riu mungikorwo no cirika riu ni watu na agitira kanitha na ati to nero aya na kiugo riu mundu ta ucio ri ungimwikirira ku kumutia ti ndirauga ni kiria ndungikorwo kiria no riu ri ukwa gucoka uge ii ni ndikuhota kiria ndikuhota no riu ni guikara muci to ni wera ni wo gwikati ni gukuheana ihinda ni riroka the night is coming when no one can work ati no fatarire kumurikirwo turagwa atiri ni aciari tene koma biũ na marĩ kiugo-inĩ nĩ gũtaũra mataũraga kiugo kĩu na njĩra ĩngĩ koma biũ nĩ wokĩrio nĩ maku imbura ũmũthĩ nũ gũkĩririe nĩ maku magũkĩri mathĩna maku matũmire ũkĩre kũmenya ndĩrabatara ona nona reke njũkĩre reke nyumagare kethiĩ ngĩke tondũ nĩ ihinda rĩu rĩakinya rĩa kumagara turerwo ati undu kuri no turutire mawira ma uria wandekirie tumarute riu kuri muthenya o muthenya utuko ni uguka utari mundu ungihota kuruta wira kugo Jesu Kristo ni amenyaga his time is limited. His time is limited. Mamu atũratwĩraga atĩrĩrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akĩhoya ugaga Ngai nĩ ndagucokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera kĩrĩa wanjĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ na gakĩrĩkia akiumagara kauga atĩrĩ na rĩu nĩ ndathie Ngai angĩgatwĩhokera rĩngĩ mũthenya ũngĩ rũciũ no ngacoka gũikara-inĩ kĩrĩka tondũ thũmbĩ yotongoria na yotorania ĩtũraga kĩongo-inĩ kĩmwe gũtirĩ ũtarĩ na mũtwe gũtirĩ menyaga ũguo kĩu ũraria nĩ kũrĩ na ũngĩ photocopy ya ndani na nĩkĩo wonaga gũtirĩ space ĩtigagwo vacant gũtirĩ never think of that ati haria ndirari gutire mundu ungi ungihota gwika tiga kwihenia karo tiga kwihenia kou ni kwihenia ati gutire ungi ungika uria njikaga ruru ndwehere wenda gwitikia ni kuriri tehera wone arari o hau na mundu tareciragia mundu rotarona gotata ngikondo mundu rona gotata ngirugamira handu ngaitua kai huti ugo mundu ucio akambirika aika kaundu gumuka ni ukari ndani ukari ngania hiukirio uguo menyaga hingo ciothe opportunity ĩrĩa wanengerwo waga kũmĩhũthĩra nĩ kũrĩ na ũngĩ Ngai aharĩrĩirie angĩka ũrĩa we ũrĩa ũretĩĩa neke makĩria nũndũ cio thakare wĩtĩe gũtungata kamenya kũrĩ ona angĩ Ngai ekwarahũra tawire ndĩra tũracũthagĩrĩria twĩna macũthagĩrĩria the team ya worship ya Theophilus kwĩhotha kwao andũ cio matinda wĩra kuma rũcinĩ makorwo thaa 8 thaa 5 nĩ megũtungataga nyingĩ ũtukũ makorwo me gĩthũngũri
nĩ gũtungata maratungata ũtukũ maratungata nginya thaa ndĩakinyire thaa 10 thaa 7 na matirarĩkia thaa 7 nĩreke thiĩ gako na kiugo kĩrĩa kĩraririo warora mũndũ ũrĩa ũraria rĩ ũramũroraga ũguo kona mũndũ ũtangĩciria no arie kiugo gĩa gĩthemba kĩrĩ na warora ũrĩa araria kiugo kĩu kaigua wa nĩ mahari na kĩndũ Ngai ararauga na ndĩreta kamũcemani no korwo Daniel gugo auga wĩkwĩra ũrarutana nĩ magũrũ ta mbũrũki na arĩa no korwo Ngai arathagathaka mo ithenya rĩaku mahĩa kweherie wĩra tondũ wakĩrĩ hau wĩkĩhĩnga ndũrathiĩ mbere ndũracoka thutha ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ kũrĩ andũ akũndĩratha arĩa angĩ na thutha wĩmenyerere mũno harĩa hothe hena Eli ndamenyaga nĩ Samueli ararera wa gũkamũruta gĩtĩ-inĩ Eli ndamenyaga nĩ Samueli ararera ũguo ihinda rĩake ndarĩtũmagĩra ũrĩa rĩagĩrĩ atũraga Eli twarĩrie nyanake ciaku na igua ciĩhirie Eli twarĩrie nyanake ciaku no ngũmarĩria rĩrĩa kwarĩ mũthenya ndamarĩirie ũtukũ nĩ wokire ũtukũ ũgĩũka makĩrĩra na makĩmũrĩria tondũ akuire gĩkuũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩake gĩtakinyanĩire nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũremi tu kwaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ nĩ wega gũ-create time nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kũgĩa ngwatanĩro na family yaku nĩ wega mũno gũtarĩ kũratu ciana icio nĩ cikari gũtarĩ kũratuka na no amenya nĩ twaheirwo wĩra we Pastor Dan gũtarĩ kũratuka we nĩ cũcũ wa kĩgongona gũtarĩ kũratuka ruta wĩra gũtarĩ Jesu ateng'eranagia na matha tondũ wĩiguaga itũra rĩrĩ agathi rĩrĩa rĩngĩ rekenge kũrĩa kũngĩ tondũ amenyaga ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩgathirĩra ndikongerwo gũtirĩ mũbira-inĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo extra time nĩ mathaka ndagĩka 90 iria maheirwo nĩ megũcoka mongerwo ndagĩka ta 10 kana 5 matingĩongerwo makĩria na ũhoro ũcio ũgathirĩra no kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo extra time gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo extra time ruta wĩra ihinda rĩrĩa rĩrĩa ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ Dani ndwarĩtwo na ikuũ Ngai akĩhũthĩra waku Bishop ngĩhingũrĩrwo njĩra ngĩthiĩ kũu korwo niĩ meciria makwa mathiĩ kũu gũkoma ihinda rĩakwa rĩathira ngauma na gĩcono tondũ Ngai akarahũra kuria wakwa no keke maũndũ niĩ ngatigagwo na gĩcono ona ndageria kwaria mwamenya nĩ ndambĩrĩirie kanitha gũkũ na nĩ kanitha ũmwe ndatũrire naguo mĩaka ĩyo yothe tondũ ndathire na wĩiru nĩtugetĩrio wothe warahũka no kũgũtha kũrĩ na akirio Ngai arathagathaga na mataraira ngoro na merutĩire araira ngoro merothiĩ mũthambie kĩoro marathiĩ ihenya mũno thiĩ hunjia agateng'era agekĩra ona ndamũthekagĩra nĩ kĩgoti kĩrĩa arekĩrĩte na ngwĩre Pastor Dan twagĩrĩirwo gũkorwo na a servanthood leadership niĩ ma ingĩthiĩ ona thiĩ njatha-inĩ Bishop Recho anjĩre Pastor Karo ya ndoire ũkathambie kĩoro cioro iria gũteng'era mũno nĩguona ũ pastor wako gũteng'era thiĩ thambie cioro na ndĩcimure wauga ũndũ ndũranjĩraga Theophilus na Ikũrunga mera atĩrĩ niĩ we never harĩa hothe ndanathiĩ ngakara gĩtĩ gĩkĩ my Archbishop wĩ harĩa kana my Bishop RK harĩa ndirĩ ndakorwo ndĩna thombe o pastor maikara harĩa njenjagia ngatuĩka aca ĩyo nĩyo ndutaga ngobia ĩyo ngatuĩka rĩu aca harĩa kĩrĩa arenda nĩ niĩ ngũgĩra tondũ ndatuĩka aca wake tondũ nĩamenya ihinda rĩaku rĩa gũtungata mũndũ ũyũ nĩ rĩnini mũno
Nijia kumutungatira ndagika icio 5 twacemania nake. Wiki ngima tutionanaga. Mweri mugima tutikuonana. Ugo nda gutungata monthly prayer nda kumutungatira hau. Ndigwatire kirathimo. Na gutire kirathimo giokaga oro uguo. Atirathimo muno mundu muro ide bitu. Ni kurutira wira. Kego kwa congratulate yo hanini. Odo yo re. Tiwa kuigirira. Ati to kamera ni ciokire. Ndemwiro na rira tutari kamera. Ucio no gutungata watungataga. Kogo aude. Kika kaichira gwate thiini wa Thaburi Pastor Car 145. Psalms ya 145. 145. Verse number 18. Turi uhoro-ini wa kindu gitagwo matha. Iga matha muru na mwari wa ithe witu. Ihinda riria Ngai akwihokeire utuku ni uroka. Ona Hezekiel ni ongereiro no yari miaka 15 ya mitangieko na riu miaka no na riu miaka 15 ongereiro ri ona kabata ongereiro tondu hindi yo akirio mundu mwega no ino ngi 15 ri yaruo to someone came 145 verse number 18. JDJ ni utwandikira Psalms 145 verse number 18. Kanitha nduturaga na opportunity iko ciothe na muthungu ni augire opportunity comes a lifetime, once a lifetime. Murango hikukaga orimo wa miss murango ucio thina guthiururukaga nitkata handu andu makao magithiungukia te uguo wa misire ingiriro ukamenya ngine tani ke wathiungukio wa misire ingiriro ringi ukathiungukio ringi mwaka mugima ona timo aigucia ni miaka kada wenga na nikionaga mundu angiuranwo na Ngai eweru-ini wa Ngai ni acoka akeingiria weru-ini waku we mwene wetwara na Ngai acoka kuonekana thutha wa miaka 40. Jehova ri ndathoma mwari wa 18 145 verse number 18. Jehova ri aria othe mamukayagira ri akoragwo hakuhi nao. Akoragwo hakuhi nao. Aria othe mamukayage akoragwo ari hakuhi nao. Thikiriria o aria othe mamukayagira ni kumwihoka nama. Ni kumwihoka nama. Uguo ri na njire ngikio gikirageria gutwira atiriri gutire hindi Bishop Carl ungiserve athamakire Nitingihotekeka ati muthe wi kwa Ngai ucio wi guku aruga niiri aria mangayagira ri korogwo ndi hakuhi nao nima uguo wirenda Ngai akorwo hakuhi nawe na wi thiini wa uthamakio mutingihotekeka ni kuri undu mundu ageragia kuwika no nigo turaragia horo ucio handu turare ukageria kuwika no kagerera ruo na maithori ukigeria kuonia andu faida na wagiriru undu ucio teke tucuke mundu hanini turi o urutani na ndagituhura to ni muciari witu our Bishop RK riria ri murimo uri oki ni kuri kindu kia murehithirio ruo na maithori na ithu tugithikiria tutioi nowe nioi ruo ruria aragerera akiario ndu ithu tuiguaga tukerathimiro nowe nioi ruo ruria uthingu utheru na horia wi wama wa murehithirie akwaria tu akimeno na akahuro ne tondu wondu uriko umuthi uyu ari othe matura mamuhuraga by then marageria kwaria horo ucio kiria mahuria nikio marageria kwaria horo wake uguo ni thutha wa miaka yothe ni mambiririe kuona faida ya undu uriko undu ucio faida ya undu ucio
na no oi kana mawarie na kanua na Ngai agikorwo ari thiini wa na nikio turerwo Jehova ari othe mamukayagira akoragwo ari hakuhe nao ever wakaira Ngai witu egukorwo ari hakuhe nao waririra ritwa riake egukorwo ari hamwe nao kio gigaikia the Lord is near to all who call upon him ari othe mamwitaga ari othe mamwitaga akoragwo ari hakuhe nao to all who call upon him in truth oguo ri digeria cia mundu etirwo Uhuru no muthi ndumire muhano ucio na ndakire giteine jarie cia Uhuru at the same time de camp-ine ya muthamaki uria wiho tha ici Ruto ati ndirasifu uria no niwe ndirenda hingiria gutire gwathi uguo oguo gwikora we no kuma na umana mea ona ndanaigua kindu because ni ndurandambura ri how do you expect me to be in whatever you are doing ndigikorwo ndiri thiini wa undu uria ureka na ndurandambura uguo ni gukura ihiriria ni gwitigithukania nawe uguo no ngina ukorwo wina Ngai thiini nigetha Ngai ucio ugie mahinda maira ndirakinyire ri ena mundu ranjiraga ati na mutungatiri ndomire tukio kiuna ti kwigana no ni ndiramenyaga uria ndireka na mutungatiri Ngai akurathimage ni tondu wa kwihotha ni wihothaga no kerutira muno no geka maundu Ngai ni abatie ni gukwe kindu ta kiria aranyoneria kindu kirari hau uguo na no mutungatiri uranjira uguo ndiramenya weri ungimenya uria ndanahoya Ngai for a such opportunity ya gutungata na hindi ria ndamiona nyingi njikie moko mihuko uturite hoete kindu Ngai acoga agikire coke wikie moko mihuko rundi no amberia gwitua staff nwatuika staff na ni ndimeraga kaingi nie wangorerera ngiaria na ngihunjia kana ngiheana ona kanitha ndimera ni wangora ngithambia kioro na ndinakora tatigana na tiga wira ni muingi thiini wa nyumba ino yanga thio nawe ogethe ucio ngiurute tiga kuona uria ndirenda thie wethe ucio ngiurutire na hau uguo thio hingie macio mangi mena hau thio urute macio mangi mena hau uhoro wa kumenya haria wagirirwo na ihinda ria wagirwo gukorwo ri no ndu-ini uria batie ukorwo ukiwika na andu matakenda nginya guthomithia ciana Sunday school ni ndimuhunjia ndute wira ucio arendo haria riri Dani atarakindambura na Bishop atarakindambura Bishop atarakinyona ndaruta wira ucio no hau no hena kirathimo ukiendaga no tekwenda uguo rugama haria utuko ni uroka kaira Ngai wi handu haria ndungihota gukaira Ngai wi waganu-ini na Ngai onekana no ngino ukorwo uri utheru-ini uthiku-ini no riria wi wama wakorwo wi kundu kuria kwagiriru Ngai witu no arionekana Ngai witu no ari thamaki gio gaikinjira ati Pastor Carol nigetha ngucokeria thiini wa Mathayo 6 haria 33 kioke gaikiuga ati ni ciugo tucioi muno na tucihuthagira mahinda maingi muno ati undu mundu abatie gwika niu no ambai mucarie uthamaki wa Ngai ona uthingu wake na cio indo icio ciothe ni murikagirirwo uguo thiri ya gutherema ti kumagara gwetha indo thiri ya kugia no tungata mwega na murugamu na mugaciri ti guthie kuhura atungatiri aca ukumahura no ugakinya mwisho ukumaugiriria no ugakinya mwisho ukumamena no ugakinya mwisho no thiri ya kugacira na kurugama wega ni komba kumathia uthamaki wa Ngai no thingu wagu tugegiuga abai mumathio thamaki wa iguru ya bai mucarie thamaki wa Ngai na uthingu wake uguo thamaki ucio wina uthingu wagu aba ucarie na uthingu wagu na macio mangi urabatara ukumona njira ya hinguka ndireke tukunde tumai
Thank you so much. Ngai wa moya murathime. Amade na mweke maundu mega. Ndarikiria gukwira ati thiini wa mathai 3 mweri wa 33 ati ni kwamba gucaria uthamaki wa Ngai. Na njira ingi turerwo atiri kiugo tukugweteirwo I think ni Pastor Carol gwetire. Making God priority, first priority in your life. Reke Ngai akorwo ari priority muturire-ini waku. Priority ni kuga atiriri aiko kwina kanya ge kuheana gore mundu ucio ni ukomba kuheo aiko kwina undu gwikikagari mundu ucio ni ukomba kuheo undu ucio aiko kuri aria mekwaragia ri andu ucio ni mabako mundu ucio niwe tomba kuhe first priority abeki undu ucio Ngai akoragwo na namba cigana muturire-ini waku wamba gwika mariko tendo ona ucio no ura include time wamba gwika mariko nigetha ukinye he Ngai no turamba kwiroreke Ngai akorwe a priority muturire-ini waku totore wa bai mucarie bai mumathi uthamaki wa iguru no thiku wa uguo ni maria maiguru ramba koma mangi gucoka gwikirira kio wina maya maiguru matukana makarehe faida na makarehe umithio maiguru ni mo matwarithagia mama no ndungietha mathi ucoke wethe iguru utukanie ndingiingirana iguru no nginya ithondekere foundation nigetha mathi magioka maratonya iguru wa maria maiguru magaitukana yo makamarira wega makama position wega ugekora no wa shoot ugekora no wa umira ugekora no wa therema ndugatuika mundu wa wiru ndugatuika mundu wa rumena tondu amenya ti mundu utheremaga na ti mundu utheremagia mundu nigana maheagwo mbeca mathereme na igathira nigana matigairwo motonga ira ndokire na ngari fulani kuma hari Kikuyu ndaingira nayo ogu handu ndirathiaga ngari iroke ndereba ucio roka akinyonagia barabara kundu kuu gwaje nona barabara eno ya wangigera ini iyo nona barabara eno he mafuroti mari guku na ciana cia ene mafuroti macio ciukaga ikamerorera mwana ucio akeikia barabara akaguthwo ni ngari wakiogathira tondu ni cia kwageria gukinyirwo mwana ucio aroka akauga kuria kwari gwitu na ni twendirie tukinyua mbeca ciothe igithira arora kiria giakitwo hau akeagira kiene kona ni kaba ingithira tondu ni agire gutumira opportunity iria Ngai amuhe ni kuri handu mundu atwaragwo Bishop Karo umuthi no guo raringiriria andu matungate aya akereguo no kuri hindi iroko takaringiriria mundu atunga wigiire rungu uroria marakoria gutungata wira uthirire ni ati ongi uthirite it's like mukaruta wira witu kuko kwena wira murito ndithemba-ini wakwanika mbembe na ndakoko wira murito tokwanika ni gutinda hau tugaikaranga ndeka 20 ukagera iguru wa mbembe ugicigutha uguo gitura tumitaro uguo ciumetu nwira ukoragwo wi gucipaka mugicipaka ni makonia mugitumaga ni mwekira ndawa kana gucicokaniriria hwa-ini uinamagira ngino kaigwa mogo to gutineka ugacoka thaici icio munogete uguo ngina gutiri uraria no rio ngino ria munogire gutitika makonia ma kilo naite mugitwaraga thito mugibangaga gacoka hakaumira jeshi ya andu ta 3 uguo kanana ai uigua ta waciarwo ringi wa imagine ru moka gukuokorea gukuguteithiriria wira ucio gathira wira ngirutire na mathaa 5 ugathira na ithaa riri makuria we honge kamero ukambire ko mutige ukire tene kuri hindi riu iri kinya ya githemba kiriko ya githemba kitho ici no guo urona mundu arerwo ikona ne gutindikwo ikona ne gutindikwo ikona kuri na hindi iroka riria andu aiye kwirahurira aria mari na ngoro ya gutungata matari akuringiriria making God your priority first priority in your life Ngai ni
mwega na nĩ mwĩhokeku arotuiguĩra tha na atũteithie nĩguo nĩ nyendete verse mũno ĩyo ĩrũmĩrĩire ĩyo watũthomera thaa ici verse 32 atĩ rauga for the pagans run after all these things and your heavenly Father knows that you need them. Andũ aya angĩ ona matarĩ ao no marateng'erania na indo icio. No rĩu we ũrateng'erania na indo icio nĩkĩ? Nawe wĩ mwana wa baba na baba nĩwe nĩ ũrabatara indo icio. Na njoke ndeng'eranie na andũ a ndũrĩrĩ. Andũ a ndũrĩrĩ marateng'erania rĩu mena mĩhang'o ĩyo. Matirĩ na matai mena mĩhang'o ĩyo ya gwĩka atĩa ya gwetha indo na andũ iria tũgatiga gũkũ. Ona matirĩ na ihinda rĩa ciana ciao, matirĩ na ihinda rĩa family, matirĩ na ihinda rĩa gũtungata, yani ona matirĩ na ihinda na Ngai ona to matimũĩ. Kana ko nĩ moĩ nĩ mamwĩrigithia no kũmwĩrigithia nĩ kũmwĩrigithia. Arauga atĩrĩ na baba wanyu nĩoĩ atĩ nĩ mũrenda indo ici. Na nĩkĩo mũrero tũrero tũmathiĩ ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu wake. Sawa ke tucoke he Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩrĩ wa Johana 4 mũhari wa 35 tuone ũrĩa Jesu Kristo augire ũhoro wa mathaa thĩinĩ wa 35. Johana 4 mwari wa mũrango wa 35 mutiugaga gutigaire mĩeri 4 magetha makinye. Ndamwĩra atĩrĩrĩ tirai maitho mũbare mĩgũnda muone atĩ ona rĩu nĩ ĩruhĩte kũgethwo. Ona rĩ ta njĩra mũhandi wa nyanya rĩ nĩ ahandire nyanya na ndatiraga kũrora kana nĩ ciĩruhire. Cikeruhĩra mũgũnda ikaĩruha igatunĩha irio mũgũnda harĩ atĩ tondũ nĩ kũrĩ na duration ĩrĩa meciria make irio hau ndathi gũcirora tondũ irio kĩrĩ hau gũtira maitho hau irio hau no ndarenda gwĩka atĩa ndarataũkwo nĩ ihinda rĩu atĩ nĩ ciĩruhire athiĩke atĩa acigethe acitware thoko kana kũrĩa kũngĩ gwĩkaga atĩa egũtwaraga. No Jesu Kristo nĩ amenyire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahinda ma gwĩka maũndũ marĩa ma bata, important things at the right time. Tondũ ndũngĩrekereria indo i mũgũnda cibuthĩre kũu tondũ ihinda tirĩkinyu rĩa kũgetha. Nĩ amenyaga maũndũ maya nĩ very important, njagĩrĩirwo kũmeka mathaa maya ihinda rĩrĩ. Knowing the calendar ya Ngai. Njagĩrĩirwo kũmeka ihinda rĩrĩ. Ta rĩu rĩ twĩna kĩũngano twĩnakĩo kuma Wednesday, Thursday na Friday. Tũrerwo to create time tondũ kwĩna maũndũ important. Athuri na atumia twĩna athuri na atumia no mũke mwĩ campus. Kwĩna anake na airĩtu arĩa makirie kũhikania. Kwĩna single fathers, kwĩna single mothers. Kina DJ aigue hau. Arĩa makirie kũhika DJ aigue hau kũhikania. Rĩu rĩ na nĩ maũndũ maingĩ magakorwo magĩthiĩ na mbere. Na duka kĩrĩa couples nĩ magathaka hide and seek. Ibura nĩ agatuona atĩ weko ũgakorwo na ihinda rĩega. Tondũ maũndũ mau mothe rĩ tũkiriĩta maũndũ ma conferences na kĩ tondũ they are very important mahinda-inĩ maya. They are very important tondũ kĩrĩa ũgũka gwĩka atĩ nourishment ĩrĩa ũgũkorwo nayo harĩa nĩ gũgwĩkĩra hinya, nĩ ũkũigua ũndũ mwega wa gain thĩinĩ waku. Nĩ tũtirame spiritual nourishment. You are nourished. Kwĩna irio ũtarĩ ũkũrĩa hĩndĩ ĩyo na ona iguo nderaga andũ
Niko ndera ndo kanitha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ coming Sunday tiu uka kanitha kiumia nĩ wega mũno but it's not enough. It is not enough. It is not maũndũ marĩa enough. mothe mũngĩenda kũmeka ona tũtirĩkagia Sunday nĩkĩo koraga nĩ kwaharĩrĩrio kĩũngano ta kĩu nĩ mwagĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ ũguo ithaa rĩngĩ na merĩ ũguo hunjĩrio kiugo kĩa Ngai mangĩathiĩ break nyingĩ ũgacoka ithaa rĩngĩ hunjĩrio kiugo kĩa Ngai Sunday ũngĩhota atĩa gũikara hunjie mathaa merĩ gũtingĩhotekeka ona to hunjie mũno korwo nĩ ithaa rĩmwe ona ũcio ũgathiĩ no ti ndeto ciathira nĩ ihinda rĩathira na nĩkĩo Jesu Kristo auga maũndũ maya atĩ no mĩeri ĩna kũgĩe na kĩ na kĩmera na magetha magetha marĩa nĩ atĩ tarora atĩ maugaga koja nĩ andũ acio maugaga atĩ do you not say there is still 4 months and then comes the harvest. Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. Magetha hĩndĩ no Jesu Kristo nĩ ũndũ aragia na parables kana ngerekano ameraga ũhoro wake wa magetha ma andũ kũgetha andũ na nĩkĩo ahananagia na mũgũnda na nĩkĩo arauga atĩrĩ do you not say ithe mũtiugaga nĩ mwahanda mwetereire mĩeri ĩna mũke mũge no ya Ngai witũ tigue hana mũke mũgethe rĩu nĩkĩo ahananagia mũgũnda na ahananagia natural na spiritual magetha nĩ magetha ma andũ kũgetha andũ kũmare thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na gũkũ naturally tũragetha mbembe mboco ndũ mĩeri ĩna tukauga rĩu nĩ kũgetha tũrathiĩ kũgetha na nĩkĩo aramera atĩrĩrĩ ithe mũtuga ithe magetha nĩ mehurui tũthiĩ tũkagethe koguo hena ihinda rĩu rĩa kũgetha it is very important ihinda rĩu rĩa kũgetha maũndũ ma kĩroho marĩa tũroka kwĩgwatĩra it is very important ihinda rĩu rĩa kũgetha ũrĩa tũkũhota gũikara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ ũrĩa tũkũhota gũtwarithia mũtũrĩre witũ physical and spiritually it is very important na nĩkĩo Jesu Kristo amenyire atĩ kwĩ mahinda there is a time to do very important things na nĩho hau shaitani aiyĩte these important things and time tondũ rĩu family gũtirĩ na time ona andũ kĩrĩhiko nĩ gũtirĩ time tũmũgaikara thĩ mũkaumagara ona akorwo nĩ hau kamũkawa-inĩ ka hau hanyu ndecai hau na indathi tũgaikara thĩ hau tũkaria nĩ tũtingĩkia time ya Ngai Dini ndeuga ona yo time ya gũthiĩ as a family hatirĩ ya gũthiĩ gwĩka atĩa kwaranĩria kwĩ kĩndũ kĩiyĩtwo nĩ shaitani tondũ nĩ mũici anjĩra ũguo ndarika mũthuri ũngĩ aranumagaririe ira anjĩraga atĩrĩrĩ mũthĩ ndinathiĩ wĩra na nĩ ngwĩragwo ndinde mũciĩ nĩ mũtumia no nĩ kũra ndora na rĩu ora nĩkĩ ajenda akimenya ndatinda kũgũtinda ngĩona mahĩtia rĩu no ũrĩa arauga atĩ gũtinda ngĩona mahĩtia no rĩu mũtumia rĩ nĩ arenda moke rĩngĩ ona maranĩrie two issues tondũ rĩngĩ ona mũthenya ũcio nĩguo mũthuri ũcio aronekana tondũ rĩu tũraria ũhoro wa physical na spiritual kuoneka kwa Ngai na kuonekana ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgeragĩra ma mũtũrĩre rĩu mũtumia nĩ arenda time ona mũthuri wake no mũthuri arauga nĩ ora noguo nĩguo kũhanĩte there is no time no iguo mũtumia nĩ arenda nĩ aga create time mũthuri ndarenda gũ create time ciana nĩ irenda gwĩka atĩ kuona ciana no matira kĩuke Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa First Chronicles ĩtagwo atĩ maũndũ ma matukũ ma tene
16 DJ ni juni kunyandikira na Gikuyu verse number 11 First Chronicles 16:11 Seek the Lord and his strength seek his presence continually Tikindu gya kwika atia ya gutigithiria tikindu gya gutigithiria ni kindu ramathia umuthi ura ndamathia Ngai ona rucio koke ngamathia ndikano ona rucio rukanage mahinda mau otoria njuthagiriria muhandi ndonaga gwitu ni twahandaga mugacoka mukiro muthenya ungi murahandira ira muthenya ungi mukiro ndamira muthie mugunda na mugathie o mundu anyite raini yake ti kuhanda turahanda no ni kurumira turarumira marima maria turenjete tuitu marumiririe ate mugathie wakinya muico ugacoka wakinya muico ugacoka ndio kira gitumi kiro wiki oguo ri ni uthio kirumagira raini bebere ukune tari gunike ukamikune ukamikuneka ugathie gukamugunda mugima thutha kindu wiki igiri ithatu ri ninge mukero thai tuthie mugunda ukora mukuru ni arinda tufefe mugathie mugunda muthenya uyu mwathiru gucokereria bebere takunukite thutha wiki igiri na ikurite ri ukamenya ni aregire ni gukuya akwirire kuguthio uguo gathio ucokereirie ririgi wakwa ciothe ni ciakorire ni ciaigananire kuo ni ara create hinda ya guthie kurora ndaranoga indo iria ndahandire mbembe iria kurathie atia mugunda-ini uria tige ko ndethire Ngai ira ndikumwethomo seek him seek the Lord and his strength mathia Ngai na hinya wake umathie mwire mwana ndirenda kuona nucoke mumathie tondu haria no riu ri mwathia kuhanda uguo niki we expecting something better than of it. You are expecting nini to harvest. You are expecting something. Na turamenya kuhanda utangihanda tutinge expect magetha no onongihanda no wage go create your time ya guthie kucirora na guciremera na guciika atia ri thutha wa kuhanda ni kuri na nikironire Ibrahim riria aracuthiriria umire nja aracuthiriria arona yegathuria tatumoka guko recognize aramagwatirio geni amwe ndamwihoya mutikae kuhetuka gwako ingirai na ndi muhetu mai twa gwithamba maguru muhure rukungu na toguo wiki choke ndi muhariririe kanyamu mungiria mucoke muthie na mbere na ruge maramu ati na thina ara create that time ara opportunity ara migra acoka arugare undu ria ungenagia ni uyu ati atindiria rugamite gina makenina kugitira nikio turero no ngino gitiri undu ucio aithu twendaga tuo nikirona mundu ahanda ni turaroka mugunda mukaroka muthenya ungi noyo mutitigithagirie tondu twahanda tuturaga mugunda ukora ni wakinya ihinda ria kurimira ningi waitirira pesa ni wakinya ihinda ria fataraitha ningi ugaitirira ni wakinya ihinda ria CN ningi ugaitirira nduranoga tunamenya at the end of the day ni kuri na kindu ngwihwatira tani tuke physical thini wa muciiri ni urangi bata kurimira ciana ni rabatara kurimiro biashara ni rabatara kurimiro ki maundu makira tumatiganagiria niki ndungiukira gathita pastaka wathi kuhingura wira ati ugakinya gukambararia moko iguru ngaida wa undu miria na awatinda torogina gathita and you expect God akurathi akurehere aguri ni thina waku ikirira kio riure ora gocio Ngai ahingurite ona ni umuthi ndi muhunjia na wewe muhunjia nigi kiracungiriria ukiri utuku uthio kamathie Ngai kanitha-ini no kiri na kanitha igitigwikirira kiondo-ini ucio nigetha Ngai akutheremerie hau na rathime undu ucio tondu wakio kiri urekiri uiko mutungatiri mukiguta nawe noguo kanitha ukoro uri kigu wikiguta
nito ingire tuna mentally ona ti mentally teta kiugo giki kitwaririe kia mbere ati tuko ni uroka iyo ingire thini witu thini wa ngoro citu na meciria utuko ni uroka undu-ini wothe uria tureka utuko ni uroka koguo muthenya mahinda ma muthenya ugwika atia ureka atia ni urathi kurimira uguo mboco kana mbembe icio ni uracirora ni uraciharirira ni unazipalilia hena kiuria ndireũria ũndũ-inĩ ũyũ must you be no nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nigetha feel presence ya Ngai wĩ mũndũ ndinaria ta kanitha ndaria ndĩ mũndũ ati no nginya ngorwo ndĩ kanitha-inĩ nigetha feel presence ya Ngai thĩinĩ wako aca no gũthambia indo ũkĩigua presence ya Ngai exactly presence itakire jana presence thĩinĩ waku the presence is inside you kogo ati nyũmba-inĩ ya Ngai hau nĩ ũrathi kũgira presence aca presence thĩinĩ waku na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ kiria gitĩra ngoro yaku nĩ tondũ nĩo ena gĩthima kĩa muoyo na gĩthima kĩu rĩ kinabubujika maji uzima kinabubujika maji uzima ndani yako tondu wina presence ya Ngai thĩinĩ waku koguo mahinda mothe ona ũgĩthiĩ thiu tikuga atĩrĩrĩ koguo angĩkorwo ndũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai angĩkorwo presence nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ nĩ kuga na gũkũnja gũtikĩrĩ na ndũkĩrĩ na presence nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũgĩra presence no mwagĩrĩirwo niĩ Pastor Dan twaingĩra haha na nĩ ndaingĩra haha tondũ we are vessels na we carry the presence of God nwanyita twakorwo rĩu hamwe mwaki ũkakana because of the presence yes na ndũrĩ wona kĩndũ kĩhinya tondũ mũndũ ndarĩ na presence nĩarege nĩ mũhonoku no nĩaregire ũhoro wa gwĩka atĩa kuhutira presence ya Ngai na kiugo kia Ngai na gukoragwo na ngwatanĩro njega na Ngai gũka harĩa kanitha-inĩ okire gwĩciria maũndũ make na maũndũ make inyuĩ mũke worship na kĩ we maũndũ-inĩ make nwanyita maũndũ hakiri ciake ona itirĩ kũu rĩu rĩ nĩkĩo igua andũ kuomire no rĩu mũndũ ũrĩa wokire ataharĩrĩirie wega nĩ kũmia gũka kũmia andũ au tondũ twagĩrĩirwo gũcemania ithuothe ũguo twatũngana mwaki ũgakana ũrĩa ũtarĩ woneka gũcemania kũu rĩ handĩ na gĩkombe Pastor Carl Ibre na gĩake Pastor Carl na gĩake na DJ na gĩake hahe na ndo ya 20 liters cianyu cigĩkorwo itũrĩkĩte na thĩ na tũrendwo tũtahe maĩ dramu-inĩ twĩkĩre ndo-inĩ ĩno twaheo ndagĩka 3 wĩra wa mwana mũngĩkorwo nĩ mũratonyia gĩkombe tũgatahia maĩ tũgĩkagĩra nĩ niĩ ngũritũhĩrwo nĩ rũgendo tondũ ndoyo kũmĩihũria ndĩnyi tondũ cianyu nĩ ndũrĩku ũguo nĩguo mũndũ atari rĩrĩa athiĩ handũ harĩa andũ a Ngai atarĩ na ũngai we muhonoki no ndrakua you are not carrying that ũngai thĩinĩ wako you don't have time with God ũguo hana gĩkombe kĩega na igũrũ nona gũkũ thĩ nĩ gĩtũrĩku ũratonyia kĩrĩa gĩacinaga njuĩrĩ ũratonyia ũgatahia maĩ no mothe ũramatigoha ũkera kĩndũ ũreka no hatirĩ kĩndũ ũreka at the end of the day ũrĩkorwo wĩ mũnogu ngĩnoga nawe nĩ ũrĩnoga no wanoga nĩkĩ wĩra hata Ili ngegure Pastor Dan ngoro yakwa ni ngoro yakwa nĩ njigua ũritũ mũnene mũno rĩrĩa gwĩka ti ũhoro wa the present tondũ the presence ĩrĩmagĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ of relationship na intimacy na Ngai friendship na Ngai na ngwĩciria Ngai no egũtũteithia kĩrĩa thĩinĩ wa conference ĩno ũhoro wa intimacy Ngai amĩregerekanĩirie na intimacy kana fellowship yo gwatanĩro na Ngai tũkĩmĩrora thĩinĩ deep yugaga atĩa tondũ the presence
Tariu ri tutingithie tuge atiriri in fact na thini wa praise and worship tutingiuga atiriri ati twetia presence yaku to presence ye thini witu no anyita tondu niko ika tureka ati wewe na presence mundu aroka na rukuru wake na kiorero ni rwake niko tugania turatugania go presence yo maundu madede magekika no rutajira kiria kiurite ni intimacy na there is no time for God, there is no time. Ona wathoma kiugo giki urathoma tari novo urathoma ndagika iyo guthoma ri ndina ihenya ni guthiethiete maundu ma but ni tuona twina mathaa meri na ndagika 40 in 24 hours twina 2 hours and 40 minutes. How long do you have with your God? Na nigetha tondu tikedo kia oguo ni kindu gia kurimira toguo turogoro wa mugunda ni kindu gia kurimira time yo kurimira time with God na nikiorere wina time yo na wina intimacy na Ngai na relationship yo fellowship yo na Ngai no gikorwo na maundu marito atia wathi kigongona ini kile todo kuna kububujika hiyo uzima maeme moyo so you are not going to concentrate na maundu mari urahitukira because kwina flow irauma thini waku kwina flow yani kwina I don't know. You cannot lie to yourself. Ate noaga hida na Ngai and you expect kuthie kudeliver maundu ma Ngai ucio. If you don't have time with him, you cannot deliver what belongs to him. Ndugia gwikirira mugunda waku thaici ni kuri na bebe irahehio and you expect gukorwo we ni uguthi mugunda otue bebe ukahehio wagitua iriku ndu akihandie akonu wahandie ndu aremeire ndu acicugurikeire uguo ni ria riu ri ihore nene gukira mbe. You cannot lie to us and do na hida na Ngai and you expect to deliver something good. Akorodo na hida muthenya create utuku tondu no igwa ni 24 ndukeyume mathaa motuku. It's all about creating. Ume mathaa motuku ngani ni gwenda gukorwo na hida na Ngai. Ai atuteithia na njira nene muno. Na njira nene. Na go createera maundu maria mangi mothe. Yani gukorwo na kiria na uhoro wa mwifangire. Tondu na Jesu Kristo ni ebanga uguo matura maria athiaga ni muga muthi ndirathie kuria ndiguthie kuria agacoka na ni mwana wa Ngai agacoka agathie kirima-ini athi gwika atia kumathi kugia na spiritual nourishment kwerohio riria wathie rugura kwiriria Ngai noguo mundu athia akierohagio ona kuri kigo mundu ahunjagia ukahunjia Pastor Grace Roman ukaigwa nanga hau kitikia ibura kiu ni giako ni ndirabatara ukomenya uguo to na ino ambiriria ngoro yaku ria iriririe na kiria ramathi ngewito kareka ukimenya undu ungi ndirayuria atiriri ni uyu it's something we call building your relationship with God. Area category ne ga time. Building your relationship. Building. Kwaka. Category ya time. Todo gukiruta ko ithi to nginya create time to build. Nigetha umuthi mundu wina mwako ri
no ngina wihothe no corona that time ya guthi gutariria ndo cio kiri urenda matari marambiriria gwaka utangithi matingiambiriria gwaka megwikara magwetere no ngina kwambiriria gwaka ugie na time ya guthi kurora mwako waku uri urako no ri ohana ugo if at all you cannot have that time yaku na Ngai Ngai we gwaka ki kiureriria na ndiramukuhiriria ugo akaga mundu kiria mundu ciareririe na kiria arahoya na akoya ikinya ria kumukuhiriria akoya ikinya ria kumukuhiriria mundu wi haha uratuthikiriria kanitha eriga miaka 3 mithiru na tiete kuri ari kana ndomere kiugo giki ni kuri andu mekundu kuraihu gutari na makanitha no we wina that opportunity ukoro torona atori kanitha we kanitha-ini kuni njire mwe ya guthie ku build a relationship na Ngai kumukuhiriria kumumathia tondu ndungithie nyumba-ini ya Ngai ndungituraga nyumba-ini ya Ngai wathi kumathia Ngai umuthoire ndatumira kiugo giki ndungitura uthia nyumba-ini ya Ngai uguo tirimo ni mundu uturaga ekaga undu ni continuous ni mundu ekaga undu cia rumiririire uguo ndungitura wikaga undu ucio na utwirwo ati nduri wothamaki ucio ni kuri mundu na tugateri makao mari category ni ciganona ni kuri mutugateri kuma guciaro ciaragwe munaziri mundu wa murirwo undu ucio ni kuri mutugateri iguru ria thanaga kagerera muhunjia uria wi kundu ku ni akibishop akaga mwathani ndatuo uyu muthinje na ndamutua muhunjia nake Ngai aka impact kindu kiu thiini wa mundu uriku na ni kuri mundu iguru rituga mutungatiri tondu wa desire ndaciaritwe muhunjia ona tuwa nyumba ya hunjia no toru ni ndete na kiriririo undu ucio Ngai aka impact thiini wake uguo weri niki kiwiriragiria nigetho build okio build okio uthondeke ki uthondekwo tuike kio uhariririo tuike kio uturwo tuike kio tondu kiria mundu eriragiria nikio iguru ri mutura na ni wiriririe ti kwiririria wikitie moko mihuko ni wiriririe ukio work towards it uingire nyumba ugati nderireria kuria kamucere na ke hau kamucere gaka kirewa nderireria kuria kamucere na tunyamai kamucere kario haha takange mambo arugaga getago mchere makarango awa bishop parke mchere makarango uriga ugatigwo gicuna ciara na nduraruga no rauga ni urerire rio kuinuka na meririri na kihana ndroya wiki ati kuinuka na meririria ndona imoro-ina gwatiriri mukuinuka hutie na nduone gia kuria tini mukuinuka ibishangigia mundu ngendirikania nyahete mugate Ngai nguka maindikane ruo ru toria iria ruto makinya hemao mari rugendo-ini matia mumenyaga no maria mugate ucio makimumenya ati mari rugendo-ini matia mumenyaga no maria mugate makimumenya uguo ni kuri kindu mundu ariaga kana akeohithania nakio akahinguka make studio ya Emma Wengel ati muratwarania uguo na Jesu Kristo muriaga story andu kanitha niguo ndui Ngai waku uria ngika urathi ku seek uteithio naja utigite mwene uteithio cio hau amutigite matwarana uguo makiria no igwana ni tuigo na Jesu Kristo matwaranete ora how you can imagine what a painful thing no imagine kanitha
na mutiramenya atiriri Jesu Kristo thiini wanyu no mutirakenerera matunda mohonokio na muragukenerera niki tondu mwagite kuoya ikinya riu tondu gikenera wow kaingi na ndagika ithirire anga ne DJ wacitengeria aya Ugo, you have to build that relationship with your God by engaging yourself. Engaging yourself. Kuria tukwira guthoma kiugo kia Ngai. Kugia na ihinda ria ihoya. That's how you engage with your God. Guthoma kiugo kia Ngai. Kiri urerorera ni ku engage engage naki. Niki kiwaga time kwirorera. Kuri mundu he or she can spend half of the day already moine. But he cannot spend 10 minutes thini wa Biblia. Ni nani kio tugire atire shaitani akere muici. Na hoto thini wa ritwa ria Jesu. Kanitha wa Ngai ni mutorania thini wa ritwa ria Jesu. Ati mundu ni aguikara thimu-ini ndagika 10 no kiugo ni ndagika cigana ithiire. Ni andu agithemba kiriku arathie ku engage nao. Uthia ku engage na andu maria kiugo kiria ni kuri mundu thiaga uguo na ni njugaga. Ningithie menye Pastor Carol enda tubishanire kiugo kia Ngai. Ahanire Jesu Kristo na rĩngauga no kwa karire nie ndikuruta wĩra ũcio. Ni ũcio wĩra tigo ndeteirwo ndute. Nie ndieteirwo ndute wĩra ũcio. Wereke Ngai agakwĩonithania niwe harĩ we. Reke nithie hinya ũcio rende ũtũmĩre tũbishanĩre kiugo rĩ kethi ngahunjie. Kethi kahunjia wa kũhonoka honoke wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ni ona kũrĩ engagement itathikagĩrĩria. Ta icio cia kũbishanĩra kiugo kĩa Ngai. Ate muithiramu harĩa ndimagwete muhindi harĩa mukarabu haha uguo ucio ngemetagwo aciangia hau uguo ucio ngi haha ndi hande mukristo ni kubishanira kiugo kia Ngai o mundu etikie Ngai wake ndituo kuria mwarutanirie nake ni teke ni wewe ndutikie ngoma yaku ndureke ni njitikie Ngai wako nyingi uyu ria Ngai wako anjikei ndureke ndimwitikie ni turabishanira kiugo kia Ngai nawe niki na ni njui faida ya uthamaki wera thiini wagu ni urenda menye faida yaku niki ni uhoro wa ma na ti kuingirio ndingerio kia hinya ndaingiria hingurite maitho na kotiari utuku kwari muthenya ugo ndamenyaga uria ndeka na itana honoka ni ndoi macio mothe uranjira no ngithura njira iriku riu akira tubishanire ki ndukindirie hari uri na nie ngindirie hari uri umathie Ngai uria uwi na nie mathie Ngai uria njui we Ngai waku renda uguo reke nie wakwa ndimumathie na kiugo kendinde kiugo-ini ndimumathia na marigiririo mohoro ngegwatira kirathi ngegwatira kirathi uguo ri andu aria uranjie engage nao ni maraguteithĩrĩria in one way or another uhoro wa gukora na build that thing relationship yako na Ngai nigi kiuthikagĩrĩria nigi kiwĩroragira it helps you to build something in you mwako wa kiroho wakagwo ona maundu ma kiroho mwako wa mahiga titi wakaga na fast Nithie kware uremahiga nithie kware muthanga kagoto thiti wake no rihe fundi ambiririe gwaka we hoya no menye barabara minairike kireke mwako wa kiroho wakagwo na wa kiroho maundu ma kiroho na mwako wa kimwiri ndungithi kuhora mundu muhutu ahone no ngino ri muhairio ndahoya ndeno hopue honere no ngino ri muhairio no ngino ri muhe ureji engage na maundu mahana tondu ni part of your growth ni part of your building Dora ni wituirie what am I engaging myself with ndiraingirania nake ninajunganisha na nini ninajifunganisha na nini nigetha at the end of the day ni gutigwo kiraha no kigosha Ngai witu wow reka icio ni ciathira andu a Ngai tutikirio na tukiendaga tutingihota gukiria hau ni tondu wa matha
na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Tũkwaragia ũhoro wa having time with your God. When you have time with your God, nĩ kũrĩ na maũndũ maigana na twagweta na nĩ macũngagĩrĩria na magatũma mũndũ egwatĩre ũndũ ũngĩ wa mwanya na magacũngĩrĩria mũndũ akinya to a certain level. Na it's all about creating. You have to create. Tiga ku expect uthondekerwo nĩ mũndũ. It's you personally. You have to create that time. No ngina wĩturĩre, no ngina wĩthondekere. Gũtirĩ mũndũ ũgagũthondekera program ya rũcinĩ wokĩra, thaa ĩmwe hoya, thaa thita hoya, thaa kenda hoya, thaa thita cia ũtukũ hoya, thaa kenda cia rũcinĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgagũthondekera ũguo. Nĩ gũbundithio tũbundithagio kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ũrĩa wĩtuagĩra matua ma ũrĩa arenda gũikara nĩwe. Ũrenda gũikara na ũhonokio waku nĩwe ũgũtua matua. Ithuĩ nĩ twakwĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkuonia baida ya gũ-create that time. Ũrenda gũ-growth yonekane thĩinĩ waku, but ũrathoma kiugo kĩa Ngai ĩgũkiumako. Ũratinda movie-inĩ, no growth ya movie ĩku. Nĩwenda Ngai akwarĩrie na njĩra ya kĩroto Pastor Carol, na warara DJ-inĩ ya Flow Njugio tuoro ũguo na timahĩtia arĩa makĩonaga, na warara movie-inĩ icio ũguo kĩrĩa gĩkũrurumũka ũtukũ rĩ, kĩroto kĩrĩa gĩgũka nĩ ta naitwa ũrĩa makiugaga, ũrĩa makiuga kiu no kĩo gĩgũka. Tiga ku expect kĩroto kĩa Ngai na ti Ngai ũrarire meciria-inĩ. Ngai arara meciria-inĩ maku no arĩaria ũtukũ. Movie yarara meciria-inĩ no ĩrĩaria. Ngima yarara meciria-inĩ no ĩkwaria. Kĩrĩa wĩtĩkagĩra kĩrare in you, kiu no kĩo kĩrĩaria ũtukũ. Ngai wa mũrathime geto baba wa kuria kana baba wa Wangari kana mũndũ wa Waithĩra. Njĩta mũndũ wa Waithĩra rĩ, mũndũ wa Waice aigua Ibra njĩtagwo mũndũ wa Waice. Ũngĩnjĩta ũguo no rĩakwa no ngwĩkenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na Ngai witũ amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega na tũrĩa mũtoranĩirie na tũrĩa mũgitĩrĩte. Ngoragwo na ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Nakuru Region, nĩkuo ndungataga na ngakĩgoca Ngai na nĩkuo ndũmĩtwo nĩ waku Bishop. Ũguo nĩkuo ndĩratungatĩra. Karibu sana Theophilus Nakuru, tondũ hetagwo Nakuru Blanket right opposite Nakuru Blanket right opposite uko na kanitha witũ mũkĩra ũrĩa wa reri no gũtuona twĩ hau barabara-inĩ. Karibu sana tutungatĩre Ngai, tũmathie Ngai. Wewe thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Mĩtĩ Mĩingĩ, gatũra getagwo Kiro, nĩ tũrĩ na kanitha kũu wĩtagwo Theophilus Church, na you also welcome. Na nĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Na Sunday ĩrĩa ĩngĩ twakorwo twĩ kũu na crusade thaa 8. Karibuni sana, tũmathie Ngai na tũgoce Ngai na tũtũgĩrie Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai ũtekwĩhũgũra na thutha, na nĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Kendigĩra hau ndungate na Ngai nĩ agĩtũruta direct kũrĩa kanitha wa ũkĩrĩ wa kũrĩa Mtalia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Karibu. Asante Pastor Dan. Niĩ ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda kwĩra ũrĩa ũratwĩrorera na ũrĩa ũratũthikĩrĩria atĩ mathaa nĩ kĩndũ unique mũno, na mathaa ndũngĩhota gũ-save mathaa na ndũngĩhota kũ-recover mathaa. No kiugo kĩa Ngai ũngĩhota gũ-store the word of God in your heart. Kiugo kĩu kĩa Ngai no gĩgũteithie na njĩra nene mũno igũrũ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, na maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Koguo reke tũrore ũrĩa tũrahũthĩra mathaa maitũ, reke tũ create time itũ na Ngai, reke tũ create time itũ na ciana citũ na family citũ, maũndũ-inĩ maitũ. Reke tũgĩe na ũndũ wa gũbanga mathaa tũtongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ egũtũhotithia. Ndacokeria Ngai ngatho na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ndungataga kũrĩa Machakos County, nĩkuo ndĩhokeirwo nĩ my Archbishop na Bishop
my Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wangari, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera Machakos County kana region ũrĩa Bishop Dan augaga, na ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Joska Mtalia hau kĩanda wa Joska, na karibu sana. Tukoragwo kuo Sunday, tukoragwo na ibada gatagati ka wiki. Koguo wewe matũra marĩa matũrigicĩirie, wewe kũraihu, ngari citũ tũyagĩra harĩa bus station number 39 Super Metro, ũguo ko nginya Mtalia. Karibu sana, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi. Amen. Thank you so much, Ngai amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. If you desire God, he will also desire to have you in him. Werirĩria Ngai, Ngai ũcio nake eriragĩria we ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kambĩ yake. Ũguo werirĩrie Ngai, na nĩ ũkuona manene na mathaka marĩa egwĩka. No ũndũ ũngĩ wa mũico, Ngai nĩ akwendete, ona niĩ nĩ anyendete. Ũguo Ngai anakwenda rĩ, you are not a strange to him. Ndũrĩ mũgeni, ndũrĩ mũgeni he Ngai witũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwende na mwĩke maũndũ mega. Wa desire Ngai, nake ka desire ũkorwo thĩinĩ wake, ũguo kagũkorwo wĩ mũgeni ũthamaki-inĩ ũcio, ũgakorwo wĩ mwenyeji. Na mũndũ ũrĩa wĩtagwo mwenyeji rĩ, magai ma mũciĩ ũcio makĩgayo nĩ agayagĩrwo. Ciana cia mũciĩ ũcio igĩcemania, nake nĩ acemanagia. Mũciari ũcio agĩta ciana ciake acirathime, ona wĩ part, tondũ ũciarĩtwo kũndũ kũrĩkũ. Ũguo tiga gũkorwo wĩ a stranger ũthamaki-inĩ wa Ngai. Korwo wĩ mwana wa mũciĩ ũcio. Na mwana wa mũciĩ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩwĩikĩria mahigarĩ, we ndũngĩwĩikĩria. Arĩa angĩ makĩũruma rĩ, we ndũngĩũruma. In fact ũrĩkorwo wĩho ũgitĩre mami kana baba, ndũgũconoka gwĩtanio na gĩconoko gĩake. Ũguo Ngai amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. Tuma tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩ gũkinyagĩrwo mũthenya wa Jumamothi. Ngai ndũgĩtũhoere mũndũ wa Ngai. Amen. Baba nĩ twagũtĩa na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa kũhanda kiugo gĩaku thĩinĩ witũ Ngai. Teithia tũgĩathĩkĩre mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani Ngai witũ, na Jesu Kristo akĩaria na njĩra ya magegania igũrũ rĩa mathaa Mwathani Ngai. Atĩ rĩrĩa kwĩ mũthenya Mwathani Ngai witũ, tũtuĩke a gũgũtungatĩra Mwathani Ngai witũ. Ũtukũ nĩ ũroka, tũiguĩre tha Jehova Ngai, no tũteithie mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku Mwathani Ngai witũ. Na ithuĩ tũteithie gũtua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra rĩrĩa kwĩ mũthenya Mwathani. Twagũcokeria ngatho Mwathani na twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe watũthikĩrĩria na ũrĩa wothe watwĩrorera. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Meke maũndũ mega na motugi Ngai, marũĩrĩre mbara ciothe Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngoro iria ciothe cinamĩte cinamũre nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũtorania waku Mwathani, matoranĩrie Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ndagũtĩa, ndagũcokeria ngatho na ndambararia rĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ arĩa tuma nao studio. Thengiũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Kĩrathime no gĩke maũndũ mega na motugi Ngai. Ngĩambararia Archbishop John Githire na kũrĩ na Bishop Rachel Wangari na kũrĩ we. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamarigicĩra mwaki wa Roho Mũtheru, twamatigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe. Meke maũndũ mega na motugi Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Kĩoneki gĩkĩ wekĩrire thĩinĩ wao Mwathani Ngai wa matu-inĩ, we nĩwe ũgĩkuua nginya gĩgakinyanĩra kũrĩa ũkwenda Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ nĩ ũndũ wa conference Mwathani ĩrĩa ũtũharĩrĩirie mweri 16, 17 na 18 Ngai. Jehova Ngai, ndaria kĩrathimo na ũnene waku na hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuĩka wa gũthamaka, ona arĩa marenda gũka na mationete mbeca, ndakũhe Mwathani Ngai ũmarathime kũgĩa na breakthrough Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai wa matu-inĩ moke matungatĩrwo nĩwe mũthamaki wa muoyo. Twagũtĩa, twakũgoca na twakwambararia Ngai, tũkĩiga igongona rĩu twarĩrinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twarĩrigicĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twarĩtigithũkania na mbara ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩonanie Ngai na wĩgoce
twagocithia nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku wa magegania Ngai. Twagucokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen. Amen.